Thiini wa ibuku ria Johana 4 kwambiriria muhari wa 23 nginya muhari wa 24, Jesu Kristo akiuga ati ihinda niriroka ona ihinda riu nirikinyite riria Ngai we mwene agukorwo agicaria andu aria mari muthathayagia na roho. Nikio murata wa Ngai TV turi kurehagira tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaya iria iri gukinyagirira o kuma muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano ciihanda wega thaa 4 cia rucini oro nginyagia thaa 6 cia miaraho ukireherwo ni nie mutungatiri Bethi wa John. Nitugie kiriko gia guthathayagia Ngai kuma urikuini wa ngoro citu twi hamwe. Thiini wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, nie mwene na nie gutwarana nawe na nie ngatuma muone uhuruko. Kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke. Wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume, thakame ria toragia Damathia na andu ake, thakame ria toragia Saitani na andu ake, thakame ria toragia mucukani na andu ake. Ndahoya utugi wa matuini uri utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano, nigukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Na nikio tabarira ya mahoya mahwaini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. We karibu sana thiini wa mahoya-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni Mwathani nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya malala salama matingihoya hamwe. Ndani ya hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku nio marari anene athi, amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku. Githe inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amombererio nginyagia wa gatano wona ciihanda thaa 2 cia hwaini. Twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV. Maudu no meri maria
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhige gutire wano mweru ukite okaima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene. ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana ũhũthũ wakwa, ririkana wonje wakwa, no ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku, na nĩwe ũnjĩhokeire kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Reke tũrĩkanĩre na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũgĩthaithana hamwe na tũkĩaranĩria nawe. Jehova, eheria ngoro nditũ thĩinĩ witũ, eheria ngoro cia mũku thĩinĩ witũ, ũhande wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe,
na gutire ngai ungi tugutungata tutire mihianano tukoinamirira ithui ngai we wi ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga wi mwagiriru ngai wa iguru wi mutheru gutire ngai uri hinya tawe gutire ngai ingi eiguaga tiga we niwe ututhikagiriria no gatwamukiria twakaya ti theru we wi ngai mawaganu maitu ni njui ni makirite njano no ndakuhoya undekere ngai ndakuhoya unjiguirire tha mwathani ndugamite ithenya-ini riakwa na ngarugama ithenya-ini ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ngetigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe ngetigithũkania na ũru wa mĩthemba yothe nigetha ndutwo na thomithio nĩ roho mũtheru wa ngai ndiretekia wi ngai uhotanaga ngetekia wi ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha ngetekia wi ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu ngetekia wi ngai uikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrohotana igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũtũhotanĩire igũrũ rĩa ũgitĩri nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri waku nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru araika ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa Jesu tũgitĩrĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhotanĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga na wĩ ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho mwathani nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na arĩa arwaru ndaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngai wakwa mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru ndeiga moko-inĩ maku nĩ thengiũ nĩ tondũ wa presence ya roho waku mũtheru nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku rũcinĩ rũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa ngoro ciao itũkũyanĩte ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa arĩa mena maruo ngoro-inĩ ciao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mararigwo ũrĩa megwĩka na njĩra ĩrĩa mekũgerera we wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ithinĩkanĩtio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ngoro iria ciĩrirĩirie kũrũgama wega no itihotaga nĩ tondũ wa matũkũya ma mũciĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ngai wa igũrũ wĩ ũrũgamagia ngoro ciaku wĩ ũheanaga gĩkeno kĩa anointing wĩ ũrekagĩrĩria hinya na ũhoti igũrũ rĩa ũtungata waku ona rĩrĩa andũ me ruo-inĩ makambararia rĩtwa rĩaku ona rĩrĩa andũ me kĩgeranio-inĩ kĩritũ makambararia rĩtwa rĩaku Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtĩĩa ndahoya ũthambie na ũtherie rũcinĩ rũrũ theria kĩgongona gĩkĩ ngai wa igũrũ theria thuri aya mwathani na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twakũhoya tũiguĩrĩre tha ngai twakũhoya twĩtĩkĩrie tu tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrĩithi mwega ũtũrĩithĩrie ho no tũrutĩre ho ũtũthomithĩrie ho wega waku ũtũigane Jehova ngai wĩ ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe njetereire gũkuona ũgĩtũhotanĩra tu mũthenya wa ũmũthĩ no ũgĩtũhe irio citũ cia gũtũigana mũthenya wa ũmũthĩ watwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka atĩ irio citũ cia gũtũigana nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩtũtongoragia mũthenya na ũtukũ ũtũheage irio citũ cia gũtũigana andũ manerirĩria kũheo irio cia thĩ cia kũmaigana andũ manerirĩria kũheo mĩgate ona ndengũ na indo iria ingĩ no tondũ we wĩ ngai ithuĩ twerirĩria irio citũ cia gũtũigana kiugo gĩaku kĩa o mũthenya tondũ nĩwe werire Saitani kiugo kĩa ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo atĩ to mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo Jesu mũthamaki wa thamaki twerirĩria mũgate ũyũ wa kiugo gĩaku nĩgetha ũndũrie muoyo ndawĩrirĩria mũno mũgate ũyũ nderirĩria mũgate ũyũ ũkinyĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha ũmatũrie muoyo arĩa ahotomu ngai mahotomore arĩa ahinyĩrĩrĩku ngai mahatũre arĩa hinyaru ngai mekĩre hinya arĩa matarĩ thayũ heana thayũ kũrĩa gũtarĩ gĩkeno heana gĩkeno kũrĩa kũrĩ na ruo thengia ruo Jesu kĩgongona gĩtheru we nĩwe ũtũmaga andũ manyitane we nĩwe ũtũmaga andũ maiguanagĩre tha teithia ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
andå aya matåre manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi kĩna mũndũ ũyũ mũthingu wa Ngai kĩrotuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ waku, kĩrotuĩka ũteithio wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, we Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, we thamakaga thĩ ĩno yothe no gathamaka matu-inĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, rathima biacara cia andũ aya, rathima mawĩra mao makiumagara na makĩhũndũka, magitagĩre mũrĩithi mwega. Aya nĩ monanĩtie wendo kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova, ndũkae kũriganĩrwo nĩ athuri aya, nĩ tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ndũkanariganĩrwo nĩ atumia aya, tondũ nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Anake na airĩtu nĩ monanĩtie wathĩki na magatuĩka a gwathĩka. Ciana cia ngenge no iragwathĩkĩra, no irakũgoca na nĩ irakũinĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mawĩra marĩa marutaga na moko mao, angĩ maikagia mĩoyo yao gwati-inĩ nĩgetha mone gĩa kũrĩa, angĩ marutaga wĩra kũndũ mamenekete mũno, kũndũ matathikagĩrĩrio na mataiguagwo, angĩ marutaga wĩra kũndũ kwĩna mĩtino mĩingĩ, angĩ marutaga wĩra kũndũ marerirĩrio matamburwo, maitwo thakame na maharaganio. No wanarũgama no kamarũĩrĩra, wanarũgama no gekĩra rũirigo. Jesu kĩgongona gĩtheru, wanarũgama no karũgama nao, wanamairigĩra, wanamahitha. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa ma manaruta wĩra kũndũ mathinĩkanĩtio ngoro na meciria, angĩ manatunywo indo ciao. No nĩ ngũkena Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmaririkana, nĩ ũkũreka thigino yao ndĩkae kũhurunjũka, nĩ ũkũreka ũtonga wa andũ aya ndũkae kũhurunjũka. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maitũ gĩtuĩke gĩa gũgũteithia na gũkũgocithia. Rathima kĩrĩa kĩroka moko-inĩ maya makwa, ndũkanareke Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩnjehũre mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, nĩgetha ndũrie wega na ũtugi waku. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu nĩ makwĩrirĩirie na nĩ makwendete mũno, mũrĩithi mwega. Kĩrĩa gĩoka moko-inĩ mao, mwathani, nĩ mehokekaga na maciaro ma mbere. Mweri ũyũ tũkĩruta maciaro ma mbere nĩ kũrĩ arĩa mehokekete. Ndũkae kũriganĩrwo nĩo mwathani, nĩ kũrĩ arĩa maiguĩte mũgambo waku na makawathĩkĩra Ngai. Ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Na nĩ mehokekaga na icunjĩ cia 10 mwathani, nĩ mehokekaga na love offering. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Thigino ĩno yao mahandaga kĩgongona-inĩ ĩrĩ maciaro ma mbere, ĩrĩ magongona ma mĩthemba yothe. Ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa ma thigino ĩno ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ndũkareke mĩnoga ya andũ aya ĩtuĩke ya kũũrĩra thĩ. Ruo rwao nĩ rũĩ, miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao nĩ ũmĩũĩ, mĩnoga yao nĩ ũmĩũĩ, kũrĩa marutaga wĩra nĩ ũkũĩ, na nĩwe ũmahandĩte kuo. Reke marũgame wega ũtugi-inĩ waku na kiugo-inĩ gĩaku, marĩrĩrie thamaki waku na kĩrĩa kĩrĩonekaga mũthamaki wa thamaki thutha wa mĩnoga na kũruta wĩra na moko mao. Jehova, arĩa mehokeka na maruta ũkamarathimaga, arĩa mehokeka na maciaro ma mbere ũkamarathima, arĩa mehokeka na first fruit ũkamarathima, arĩa mehokeka na sacrifices ũkamarathima, arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 ũkamarathima, arĩa mehokekaga na love offering ũkamarathima. Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai. Aya othe nĩ merirĩirie kũrathimwo nĩwe. Ndametĩria kĩrathimo kĩa financial breakthrough, ndametĩria kĩrathimo na ũtugi waku. Ndetĩkia arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ matekwehoka mwena wa ũmotho kana wa ũrĩo, matekũhĩngĩcwo meciria. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ ũkũmarathima. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamehokekaga na indo ciao thimũ-inĩ ici na paybill number-inĩ na account number-inĩ, matekwehoka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho,
aya ni ukumambararia na ni ukumaririkana ni ukumatoria wega-ini waku ni ukumatoria kiugo-ini giaku ni thengiu ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church niwe wirutagira wira ithuĩ tũtingĩgwethera indo ciaku niwe weyethagira indo ciaku we niwe wiyethagira indo ciaku ndingĩkũhang'ĩra Ngai we niwe wĩhang'agĩra Ngai wakwa mwathani wakwa ndirĩ mĩgũnda ingĩgwethera ndirĩ manyũmba ingĩgwethera we niwe wĩyethagira igũrũ rĩa wĩtĩkio ũrĩa ũhandĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ ĩno yakwa we niwe ũhang'agĩra wĩra waku we niwe ũhang'agĩra kũrĩa gwakĩrwo igongona we niwe wĩhang'agĩra niwe wĩrutagĩra wĩra mũthigari mwega nĩ uniform aheagwo Ngai nĩ tondũ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra handa wĩtĩkio thĩinĩ witũ handa ũtugi waku thĩinĩ witũ mũrĩithi mwega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ njetereire kuona ũkĩhotana nĩ njetereire kuona ũkĩhotanĩra tondũ we nĩwe wĩhang'agĩra we nĩwe wĩyethagĩra indo ciaku we nĩwe wĩrutagĩra wĩra we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie nĩ tondũ nĩ wĩrutĩire wĩra ngoro-inĩ cia thuri aya na atumia ngoro-inĩ cia anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wa igũrũ nĩ wĩrutĩire wĩra mũthamaki wa thamaki nĩ wĩrutĩire wĩra Ngai wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha wega no ũtugi waku reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩndongorie maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku Jesu kĩgongona kĩama na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti wĩgocithie Ngai wionanie mwathani ikira hinya ngoro-inĩ cia andũ aku nigetha matoranie ũru wothe ũrĩa manathĩrĩrio ndũkanamanyite na ndũkanamakinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndametĩria rũirigo rwega andũ aya ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru ndametĩria ũtorania mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuorĩo guoko gwaku kuomotho kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte guoko gwaku kuorĩo kũrĩ maũndũ marĩa kũnyitĩte Jehova thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo na tondũ wĩ Ngai maũndũ marĩa guoko gwaku kuorĩo kũnyitĩte nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩa andũ aya mwathani ngumo na gĩtĩo na ũtonga mũnene rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga ndigũcenjia kĩoneki gĩa Theophilus ndigũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ wa Theophilus kĩoneki nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hitho ciothe nĩ ciaku mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya wĩra ũyũ nĩ waku Ngai wĩrutĩre na wĩgocithie naguo mbara ciaguo nĩ ũciũĩ mĩbango mĩũru ũngĩkorwo ũkĩbangĩrwo nĩ ũmĩũĩ wega ũngĩkorwo wĩra ũyũ ũkĩbangĩrwo nĩ ũĩ ndakwambararia mũno Ngai wakwa mwathani wakwa na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga wĩra waku nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa manyararaga ndungata ciaku tũtingĩona ihinda rĩa kũhoya tũngĩaga andũ a gũtũnyũrũria tũngĩaga andũ a gũtuorota tũngĩaga andũ a gũtũkararia tũtingĩona ihinda rĩa kũrũgama wega no nĩ ngũgũtĩĩa we mwathani we mũrĩithi mwene thayũ we mũrĩithi mwene gĩkeno we wambararagia maũndũ mothe we wonanagia ũhotani na hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ndungata ici ciaku ngĩkwĩra maririkane tu marũĩrĩre tu mahithe tu mwathani arĩa arwaru mahonie arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ ndaria mahĩndĩ maya kũnyitana arĩa marwarĩte na matireigua me ICU ndametĩria mĩhũmũ ya wega wa matu-inĩ nigetha meigue na marahũke rĩngĩ aya marwarĩte mĩrimũ ya ũgũrũki mararaga makĩbogotha ũtukũ ndaregana na ndaimono cia ũgũrũki ndaregana na ndaimono ya kũbogotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaregana na mahinya mothe maku makusimu marĩa maikĩirie andũ a Ngai nigetha marware makue Saitani wendaga andũ marware makue na andũ marĩaga ndagũtigithũkania na andũ a Ngai arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ-inĩ arĩa marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ haha hatirĩ kĩndũ kĩwĩonera mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno
ni uri hinya no hoti mwathani wigocithie ndukanareke njikarire giti giki hunjie na muku hunjie na rumenake hunjie kiugo gya kuria gitarie no ria kihana ona riria ndi mwakini hotithagia kuhunjia kiugo gya kuria kihana ndukanareke ndiuririe kana ndiorotere tondu cio ti wira wakwa ona riria ndi thina-ini munene humbaga riri waku heaga gikeno kia uhonokio heaga gikeno kia anointing thiini wa ritwa ria Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndeiga moko-ini maku ngikwira turathime twi ngwataniro ithu aria turi thiini wa bururi wa Kenya ona aria mari thiini wa mabururi ma nanja aria othe turanyitanira nao mari mwena wa Facebook aria mari mwena wa YouTube ona aria mari mwena wa Theophilus TV othe ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume ndametiria gwitikirika ndamatigithukania na maroho ma rejection ndamatigithukania na mibango yothe ya daimono ndamatigithukania na mikosi yothe ya saitani ndamathiriria kirathimo na munyaka wa iguru na kirathimo kia iguru ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha twi hariwe mwathani tukiambiriria urutani uyu thiini wa ibuku ria Jeremia ithuĩ tutire na ugi tutire no menyo na tutire no tauku na tondu no watutigeire muteithia roho wa Ngai itikira gutwika mwarimu witu witikira gutuhuthiria mabuku maya witikira gutuhuthiria kiugo giki witikire gutuhuthiria muthomere witikire gutuhuthiria mutaukire wa kiugo ona munyitire wa maandiko ma Ngai na tondu kiugo giki ni kia Ngai na ni kinene ta Ngai ritwa riaku rirotugira tuheage ugi no menyo no tauku nigetha muriithi mwega twagage kuhiuha na twagage kuhora nikabo hiuhe Ngai wakwa mwathani wakwa nikabo hore na tondu ni uritha na ni uri hinya wigocithie wionanie Ngai kigongona kia matu-ini tuiguirire tha na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. wa thama 33 mwaraini wa 14 ikuga atiriri nake Jehova akimwira atiri niye mwene na niye gutwarana nawe na niye ngatuma muone uhuruko kuhoya Ngai ni gwikira witikio witu hinya na gwatuma urata witu nake wongerereke wewe Ngai ni thengiu ni gutuhe ugi no menyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume thakame ria toragia ndamathia na andu ake thakame ria toragia saitani na andu ake thakame ria toragia mucukani na andu ake ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia no tagarurukaga ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uhe roho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we na nikio tafarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri we karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini na we karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe ona mahoya marara salama matingihoera hamwe ndani ahunjia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka ndune utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari amu ahuri biashara aku nio marari anene athi amu ndurire ciothe ni iraitithagia ni irahetithagio ni mithaiga yaku githi inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie
ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o mobererio kinyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni oguku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Eno ni Murata wa Ngai TV. Eno ni Murata wa Ngai TV. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Njetereire mũnjĩre kana thauti nĩ mũramĩigua ĩ njega kana nĩ mũraigua ĩkĩrĩ na thĩna nĩgetha tũgĩthondeke. Ngai amũrathime. Ngai witũ arogocwo nĩ njega na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo mwĩho nigetha tukarũngana. Hallelujah. Watinda atĩa we kũrĩa watinda na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Niĩ nĩ ndatinda na thayũ wa Ngai na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai na ndatinda na hinya wa Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi mwega maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ. Nĩ ndona mũkiuga maũndũ mothe nĩ mega. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũtungate Ngai witũ na tũkenio nĩ Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru na kũgerera roho-inĩ wake mũtheru agĩtũruta na agĩtũthomithia. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 12
na ira nĩ tũratambũrũkire hanini ũhoro wa kĩruka kĩremu, na no nyende mũnjĩre tũratambũrũkirie mabuku maigana kana tũragwetire maũndũ merĩ tu, ngweterwo maũndũ merĩ tu kana matatũ, mamwe ma marĩa tũragwetire ũhoro wa kĩruka kĩremu. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua tha, na Ngai nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahoya ũtũhe hinya, ũtũhe ũhoti wĩra-inĩ waku, ona ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu. We nĩwe ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twambararagia. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tondũ we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, we ũrĩithagia andũ aku, we ũmamenyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya ũtuĩte atirĩrĩri bũrũri aku, ona aya ũtuĩte mathanwa ma wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Tũririkane tu Ngai no tũrathimĩre tu o wĩra wa moko maitũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke twambe tũheo rwĩmbo rweho rugaga atĩrĩrĩ, nĩ Lucy rwa icio nyinĩte. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Lucy ta twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu, Lucy producer. Lucy wana kũrĩa Qatar, Lucy producer. Twĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Kĩgongona nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Nyambe andũ aya marũthikĩrĩrie, na mwarũthikĩrĩria kahora nĩ tũgũcoka tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ rĩu tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũthagathaga indo citũ cia thama. Lucy nĩ wenje. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ. Njũririe kĩũria ndinona wa kũnjokeria. Nĩ kũrĩ maũndũ mamwe tũrahutirie ũhoro wa kĩruka kĩremu, na tondũ thikũ ici nĩ mũtuĩkĩte arutwo mataraereweka mũticokagia ciũria mũno. Mũtigatũme mwarimũ arakare ahinge kĩrathi, nĩgetha ũhoro ũcio tũũkinyie hau. Ndĩrenda rĩu rĩ tũthagathage indo cia thama. Na wona twathagathaga indo cia thama,
Ndona nitwacokerio ni watho ũcio. We read about the 5 virgins who were foolish. Kĩruka gĩkĩ kĩremu. Tũrakĩhananirie. Good. Tũrakĩhananirie na airĩtu arĩa 10 akĩĩgu. Airĩtu arĩa 10 ogĩ na akĩĩgu. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mwĩharĩirie tũthame. Ngai wa Isiraeli. Kĩratũ gĩaku na thĩ. Kĩratũ gĩaku na thĩ. Nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo soul. Na rĩko ndĩ na kĩratũ gĩakwa haha. Nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo soul. Kĩratũ kĩu gĩaku. Na tanjĩragia atĩrĩrĩ. Soul na kĩratũ na igũrũ nĩ kĩgĩthaka. Soul ya kĩratũ gĩaku na ngothi ya kĩratũ na igũrũ nĩ kĩgĩthaka. Kwa ndona mũndũ ngĩnengereria kĩratũ hau rĩ, ingĩakena mũno. No reke gĩgĩikare ũguo. Tanjirai. Niki gĩthaka gwĩ kĩrĩa kĩngĩ. Na niki gĩtarabatara kĩrĩa kĩngĩ. Nĩndona Mary Ndirangu akiuga nĩ the top. Bwana asifiwe sana. Ndona Wanjiru wa Njehe akiuga nĩ ngothi. Niki kĩrutaga wĩra mũritũ. Haya ke tũgĩthenge hau. Kĩratũ soul ya nathĩ na top. So nĩguo twagĩciĩta. Niki kĩrutaga wĩra gwĩ kĩrĩa kĩngĩ. Hallelujah. Koro tiseseni ingĩ tafakari ya babu. Ũhoro wa kĩratũ nĩ mũritũ. Na nĩ wega nĩ tondũ ona ũngĩrota na kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Na nĩ kĩrĩ ũhotani mũingĩ. Kĩratũ soul na top gũtirĩ kĩndũ gĩtabataraga kĩrĩa kĩngĩ. Haha ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩthaka kũringana o kĩndũ na wĩra wakĩo. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩthaka kũringana o kĩndũ na wĩra wakĩo. Bwana asifiwe sana. Nikwenda kuona andũ a Ngai maroiga atĩ nĩ kĩratũ gĩthaka. Nĩ soul nĩyo ĩrutaga wĩra mũingĩ. Wanjiru Wainaina aroiga atĩrĩrĩ. Soul nĩyo ĩrutaga wĩra gũkĩra ngothi. Nĩguo. Mary Ndirangu aroiga most people don't look at the soul. Nĩguo. Susan Jola aroiga nĩ soul tondũ nĩyo ĩkinyangaga tĩri. Both are in need. Inyuĩ mũkĩrĩ andũ ogĩ. Inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ ariũ na ithe witũ twanyitithanirio nakĩo.
gitangituma tutigithanuke. Kiratu kwi mbura cũrũ ndĩrĩ yanegena ona kwĩ ndoro, na kiratu gĩtirĩ kĩanogio nĩwe, we ona nĩwe ũnogagio nĩ kiratu. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarabatara kĩrĩa kĩngĩ. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ngũbatarĩte ta ũrĩa kiratu kĩbatarĩtio nĩ cũrũ, kana ta ũrĩa cũrũ ĩbatarĩtio nĩ kiratu. Na indo ici nĩ nyitanu, no nĩ indo igĩrĩ tofauti, nĩ inyitanĩte wega mũno, no ciothe tũciĩtaga rĩtwa rĩmwe kiratu. Nĩ ngwenda tũnyitithanio na kiugo kĩa Ngai, ũndũ tũtangĩtigana nakĩo kwĩ mbura kana kwĩ riũa, ta kiratu na cũrũ. Nĩ ngwenda tũnyitithanio na ũthamaki wa Ngai, ta ũrĩa kiratu gĩtangĩtigana na cũrũ. Tũtigatuĩke a gũtigithũkanio na ũthamaki wa Ngai nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũbatara kũnyitithanio wega niĩ nawe nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na kaba kũrũĩrĩra ũthamaki ũyũ, ũrũĩrĩre kiugo kĩa Ngai, warĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, ũtungate Ngai ũyũ, tondũ ihinda rĩa ndigano rĩa mwĩrĩ na thakame nĩ rĩrakinya. Amba ũtige kũrora maũndũ marĩa ũreciria ũhoro wa gũthagathaga indo cia thama. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ndigano ĩrorete gũkinya ya mĩhũmũ na mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ na ndigano ĩrorete gũkinya. Nĩ kũrĩ na thama ĩrorete gũkinya. Ũthame gũkũ ũĩ, ũthiĩ kũrĩa wĩrĩgagĩrĩra. No rĩrĩ, mũthamĩre wa gũkũ, mũthiĩre wa kũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩguo ũrabatarania mũno. Tũmenye nĩ atĩa na tũmenye nĩ nakũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ na gũthagathaga indo ciaku cia thama. Ndakwĩrire kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Tarekei tũkĩrore na mĩena yothe. Nĩ harĩ na ũhoro wa gũthagathaga indo ciaku cia thama. Tarĩ munĩko kũrĩ. Tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte waganu. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte thakame. Thakame ĩ muoyo ĩitĩtwo, ĩraria ĩ tĩri-inĩ. Na nĩyo tũrakinyanga na iratũ citũ na cũrũ citũ. Tũragera thakame igũrũ. Rekei twĩthagathage tondũ ihinda rĩa thama rĩ hakuhĩ. Ihinda rĩa gũthama rĩ hakuhĩ. Rekei twĩthagathage tondũ tũrĩ igũrũ rĩa mehia. Ndiũĩ kana hau nĩ ngũnyitĩkana wega. Tũrĩ igũrũ rĩa waganu. Tũrĩ igũrũ rĩa mũkayo wa thakame. Tũrĩ igũrũ rĩa mbugĩrĩrio ya thĩ ĩno. Ririkana nĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio
na muoyo wa gutura ni Jehova Ngai. Ririkana uguo. Bwana asifiwe sana. Thino tukimima na tukimithama turamithama ni tondu hihi mahinda ni makinya na ni makuhiriria. No ugi uria Ngai egutuhe wa guthama thi nduri handu hangi ungiuma no umire kiugo-ini giake, no umire roho-ini mutheru wa Ngai. Tareke ngwire ni turegete guthama thi no na hau nyito wega turi urutani-ini na ni urutani wi thiini hanini. Ni turegete guthama thi no ariu na arithe witu tondu thino no we ranyua thakame njithi tukanyuanira hamwe nayo. Thino no we raita thakame itari undu wikite tugaita thakame hamwe nayo. Ni tubatie guthagathaga indo citu cia thama. Bwana asifiwe sana. Thino tuli thiini wayo no we rarongoria mihianano. Ni tubatie guthagathaga indo citu cia thama tondu thino tuli irarongoria mihianano. Thino tuli niyo ina umarayo ria muingi muno. We hiko cia rume kwa rume, we hiko cia tumia kwa tumia. Bwana asifiwe sana. Ona umaraya wa rume na thuri na anake na iritu. Twi thiini wa thino na tunyitanite uguo. Ta kiratu tunyitanite na thina uguo. Haha unyite muno. Ta kiratu na curu, ta topu na curu. Tondu wiriumba ria tiri uyu uthahite wa kumbanirio na ndaka na rukungu rwa thi na tiri ni wathaha ni thakame. Uguo tunyitanite na thina uguo ni tubatie ni guthama. Tuguthagathaga indo citu cia thama atia? Ta iguei na muthikiririe na munyite wega. Ni hari mundu wetagwo Nikodemo thiini wa Johana 3, John the Gospel. Anyitithanitio na thino ni refu yake. Bwana asifiwe sana. No athie kuheo uhoro wa guciarwo ringi na mai na roho, agithi kuheo uhoro wa honokio ukamurituhira tondu ugi wa kiroho ndari naguo, umenyo wa kiroho ndari naguo, utauku wa kiroho Nicodemus ndari naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. John the Gospel chapter 3. Ngai witu ni mwihokeku muno. Maandiko maroiga thiini wa ibuku ria Johana 3 ati nake Jesu agicokia kimwira, ndakwira atiri oma oma, mundu aga guciarwo ringi ndangihota kuona uthamaki wa Ngai. Thino ni atuciarire ria mbere, ni turabatara guciarwo ringi na thakame, tutiga kwinyitithania na iciara ria mbere, tuthame iciara-ini ria mbere tondu mugambo wa Mwathani uroiga mundu aga guciarwo ringi. Bwana asifiwe sana. Ndakwira atiri oma oma, mundu aga guciarwo ringi ndangihota kuona uthamaki wa Ngai. Nake Nikodemo akimuria atiri,
mundu ahote atia guciarwo mukuru, ahota atia gutonya nda ya nyina hingo ya keri aciarwo? Tondu anyitithanio na thĩ ĩno ima nda ya nyina rĩa mbere, anyitithanirio na tĩri ũyũ ta kĩratũ na cũrũ, araigua nĩ egũtigana na thĩ ĩno akarwara, araigua no acoke nda ya nyina rĩngĩ akarwara, no ndarataũkwo. Ona nda ya nyũkwa rĩ, ona we ũthikĩrĩrie rĩ, nĩ thĩ ya mwanya. No thĩ ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgeretwo matukũ mayo, na mwana ũyũ akoragwo anyitanĩte na nyina ta cũrũ na kĩratũ, no ihinda rĩa thama nĩ ruo na kĩeha na maithori, mwana gũciarwo akĩoneka nĩ mbu, nĩ ruo, nĩ thakame na maĩ, o iria cioirire Mwathani witũ harĩa mũtharaba-inĩ, maĩ na mbaru. Bwana asifiwe sana. Maĩ na thakame mbaru-inĩ, tondu nake oka mũhuro wa riũa, ndigano yake na thĩ no nginya kũngĩoirirwo thakame na maĩ maitĩke. O thakame ĩrĩa yaitĩkaga mwana agĩciarwo, o maĩ marĩa maitĩkaga mwana agĩciarwo, ruo rũrĩa rũgĩaga ho mũndũ akiuma thĩ, ona he ngwatanĩro ya thĩ ĩtariĩ ta ya kĩratũ na cũrũ. Bwana asifiwe sana. Na gwĩciria nĩ mwataũkwo nĩ ũndũ. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ndakwĩra oma, mũndũ aga gũciarwo nĩ maĩ na roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ roho nĩ roho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita, kana mũkuga ndinaigua, kana ndinanyita. Ũhoro ũcio nĩ wa ũtaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tunyitithanĩtio na thĩ ĩno ta kĩratũ na cũrũ, na nĩ ihinda rĩa kũmĩthama. Twĩre thĩ ĩno nĩ ũkararĩtie ũrĩa wakũmbire, ũrĩa woigire nĩ kũgĩa. Nĩ ũkararĩtie ũrĩa woigire nĩ kũgĩa. Nĩ kũgĩa mĩtĩ ya mĩkarikaba ũkĩgĩa. Ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Ndiũĩ ũgwĩcirĩtie thama ya mũthemba ũrĩkũ. Ndiũĩ ũgwĩcirĩtie gũthagathaga thama ĩhana atĩa. Mimi sijui. Ndiũĩ. No nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ihinda ritũ tũthame. No harĩa tũrĩ, twaigua nĩ tũgũthama, twaririkana ngwatanĩro ya kĩratũ na cũrũ, ũrĩa tũnyitithanĩtio thĩ ĩno, nĩguo tũtarĩ naguo tũhana, ũkaigua ruo. Menya mwana nĩgetha oime nda ya nyina, nĩ kũhũrana ahũranaga. Na ndoimaga ũguo, oimaga na thakame na maĩ. Nĩgetha tũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho, nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ũthamaki ũgũragwo ruo-inĩ, ona ũhonokio ũgũragwo ruo-inĩ. Rekei twĩthagathage, tũthame mũthenya barigici. Bwana asifiwe sana. Tũthame mũthenya barigici. Tondũ ũcio rĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 12:3, we mũrũ wa mũndũ,
thagathaga indo ciaku cia thama ta he muniko. Indo ciaku cia thama thaa ici wahota gwiciria ni ngari ciaku, wahota gwiciria ni manyumba maku iria mundu akuaga akamitigania. Rekei tuthame thahu-ini uria twi thiini waguo, tuthame waganu-ini uria twi thiini waguo, tuthame mehia-ini maria twi thiini wamo, tuthame uiru-ini uria twi thiini waguo, ruthuro-ini uria twi thiini waguo. Ni ihinda ria guthagathaga indo citu cia thama, tuthame na twitikire guthama ariu na ari a ithe witu. Tondu ucio ri, we muru wa mundu, thagathaga indo ciaku cia thama ta he muniko, umie indo ciaku nja muthenya barigici magikwionagira. Anerera ta muru ithe witu Paulo, kwi hindi anyitirwo agikio korokoro na akihurwo muno. Anene a thigari magiciria mamurutire murango wa thutha. Akirega akimera githe mutihurire muthenya barigici andu makionagira. Githe mutijikirie korokoro muthenya barigici andu makionagira. Ona rutiga ikwenda kundutira mirango ya thutha tindi corruption yambia. O murango-ini uyu mungereirie ri, gereriai andu makionagira muthenya barigici. Mamenye Ngai ni andigithukania na kioho gitari kiene. Uiru utari kiene Ngai ni andigithukania naguo. Agithama korokoro. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni ihinda ria guthagathaga indo citu cia thama. Niki giki gikuohaga. Tareke twari uhoro wa nyumba hanini nigetha tuhuthahuthie uhoro uyu. Ni kuri mundu uga ni ndingenda guthama haha, landlord wa guku ni akiragiriria muno, arafu ni mwega, okaga tugatheka agacoka agathie kariganiro ni gwitia mbeca. Ni ihinda ria guthama nginya thina-ini uria turi thiini waguo. Ni wakati wa kuhama. Ni ihinda ria guthama nginya cioho-ini iria tuohetwo thiini wacio. To kuri andu mohetwo cioho-ini nginya cio kombori wa nyumba. Kaigua mundu agikwira hajikarite miaka 30 niho ndereire ciana ciakwa uma kou uthio gake gwaku no uyu. Bwana asifiwe sana. Uma toka huko uende. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni ihinda ria guthama. Na ndenda gukuonia maundu maria tuguthama thiini wamo. Maria tunyitithanitio na moguo ta kiratu na curu. Na tunyitithanitio na mo ni thino. Tondu ni itu, thi ni itu. Ithuĩ na tumitio tĩri-inĩ ũyũ. Nikio wonaga mũndũ aigua ni egũkua karwara. Uramima thiku na ni kwanyu ũroima. No ni ihinda inene. Ni ihinda inene. Tareke tuthome thĩinĩ wa Atomo 16. Atomo 16 mũraini wa 36. Na guko turwage no tuingia andu a Ngai. Nake munene wa korokoro Atomo 16 Act chapter number 16 verse 36. Nake munene wa korokoro akira Paulo uhoro ucio akiuga atiri Asiri ni marekania moiga ati murekwo muthie. Tondu wa uguo riu umai muthie na uhoro. Nowe Paulo akimera atiri he muratuhurire tugikionagwo ni andu othe hatari itwiro turatuireirwo. Bwana asifiwe sana. Na tukiria Roma na ningi muratuikia korokoro-ini githi riu mugukienda guturutithia na hitho asa gutingetwika uguo ni kaba moke ario
maturute korokoro-ini. Githi mutiratwikire uru andu makionagira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguani. Atunake munene wa korokoro akira Petro uhoro ucio. Akiuga atiri, asiri ni marekania moiga ati murekwo muthie. Tondu wa uguo riu mai muthie na uhoro. Tutikurekio o uguo. Tukurekio muthenya farisi thinu emenye turi ohore ni mwathani witu Jesu Kristo. Turi athambie na turi atherie ni thakame ya mwathani witu Jesu Kristo. No Petro akimera, ha muratuhurire tugikionagwo ni andu othe. Hatari twirwo na rimwe tutwireirwo. Ni ihinda ria guthama na ni ihinda ria kuohorwo ariu na ari a ithe witu. Maundu maria ndirenda tuthame thiini wamo, undu wa mbere ni guoya wa kwaria kiugo kia Ngai. Andika hau. Undu wa mbere ni guoya wa kwaria kiugo kia Ngai. Rekei njoke ndimwire undu ungi urarwo naguo riera-ini. Tutikuhunjia na baithikiri nigetha tukenie andu. Ngai ohorere andu ake indo utonga munene. Inyui tiurathimirwo maconete hau coke bugia ati gwako kanyumba kanini ka maduramu kiaga ka mabati ni ndarega. Nimekataa. Kioho gia thina giki gitunyitithanitie ta kiratu na curu ni tukwiyohora. Kioho kia maundu maitu kufail ni tukwiyohora. Kioho kia ihiko kufail ni tukwiyohora. Kioho ya ukanyumba itararika ni tukwiyohora. Hari kioho kingi gwenda wiyohore. Kioho gia kuguoyohio ni miario. Ndukanaguoyohio ni miario wi mundu wa Ngai. Wiyohore uthame kioho-ini kiu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri maundu turabatara kwiyohora thiini wamo, tuthame thiini wamo na tumarege. Tuthange indo cia thama muthenya farigisi. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni aritha. Aria mehariirie guthama matikiuge amen. Na turabanga indo cia thama tari muniko kuri. Githe tutire maruta-ini ma fast fruit. Githe tutire mwaka-ini wa maciaro ma mbere. Na turikagiriria mahoya ma mbere ma mweri wa keri. Ai. Tutigwikara handu hamwe tumekataa. Nitwarega. Nondu uyu ndina ruo naguo. Ithuĩ ti ithuĩ tũgũtũra tutungataga na mathĩna. Inyuĩ ti inyuĩ mũgũtũra mũtungataga na mathĩna. Nĩ tũgũthama kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa maruo na mathĩna. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ciana cianyu tocio ikurwara ma depression. Ciana cianyu tocio ciathĩrĩirio rĩu wa ndawa cia kũrebia. Ciana cianyu
ciũragĩtwo spiritually. Nĩ ndarega. Nĩ tũgũthama ikuũ-inĩ ici cia kĩroho. Nĩ tũgũthama nginya na harĩ physical death. Hallelujah. Ĩnĩ mũkuga ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũgũthama. Nĩ tũgũthagataga indo citũ cia thama ta he munĩko. Thama ũtigane na cioho ciothe cia Saitani. Thama ũtigane na mĩrigo yothe ya daimono. No thame mũthenya barigici. Andũ magĩkwĩonagĩra. Niwe ndĩrarĩria we mũrũ wa mũndũ. Niwe ndĩrarĩria we mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ. Niwe ndĩrarĩria we ithana ũrĩa wĩra wa Jehova. Thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko. Ume mehia-inĩ, ume waganu-inĩ, ume thĩna-inĩ na ume cioho-inĩ cia mĩthemba yothe. Na tume ikuũ-inĩ cia mĩtino ya barabara. Tondũ kĩruka kĩrĩa tũtũranĩtie nakĩo nĩ kĩruka kĩremu. Kĩrogete bara ikarogeka. Kĩrogete macukuru makarogeka. Ndahũrĩrwo thimũ nderwo Juja ciana nĩ iraiywo mũno. Rekei tũrega na rũciaro rwitũ. Njĩrire mũndũ ũngĩ ona ta ndamwĩra ũru. Na ona ta itanaria. Anjĩra ndinamenya kana nĩ kũrathai kana nĩ kwaria no nĩ waria. Ndamwĩra tarekei ndĩmwĩre, tarekei ngwĩre. No na ciana icio ciaku cia tũhĩtwĩre na tũirĩtu twĩre. Ndamathi itirĩ na thoni cirĩmagĩraga wĩ hau. Ngũkĩte kũgĩra mũirĩtu ũyũ nĩ mwega wa igongona. Wonereirio mũcinga no cio nĩ ũrathi. Kĩndĩwĩtie ũrathi nĩgetha mũtaũkwo mũmenye harĩa tũrĩ. No na ciana ici ciaku cia tũhĩ higo ciacio nĩ nyendie na nyendetie milioni 50 nĩ ũroya milioni 20 kana ngũrathe ngũrage. Andũ meyendie na menine. Ariũ na arĩa ithe witũ twĩ matukũ-inĩ ma mũthia arahũkai. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Atumia na athuri arĩa maringagĩrĩria airĩtu ao makahike. Atĩ nĩkĩo ũreka gũkũ rĩu. Ndũthiĩ ũkahike na kũu. Menyerera. Menyerera. Mwana waku ndakagĩrwo riko-inĩ nĩ arutia magongona. No nĩ ũhoro mũritũ. Ũkonie thĩna ya Ngai. Tũrĩa waririo nĩ Jona gũkirwo nĩ ũhoro mũritũ. Na nĩ mũndũ gwĩtwo Nahumu. Atĩ nĩ ũhoro mũritũ ũkonie Nineve. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũrĩciaraga kana wakarera mĩeri 3 kerwo kana gaka nĩ tũrendirie rĩrĩ mani mako. Hallelujah. Ũigue na ũnjigue na ũnyite. Ngai nĩ aigue tha. Tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kĩruka kĩremu. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Nĩ ihinda rĩa gũthama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũthuri waku akĩrĩgĩragwo wĩ hau. Ona maũndũ macio makĩrĩku. Teretirwo nĩ Fred yake. Tondũ Fred yaku nĩ wa kĩruka kĩremu. Tena ndanacoka.
aramwitirie uria mamwetaga mathie wira. Si wewe ndio ulikuja ukaita baba yangu. Tondu tuturanetie na andu akiruka kiremu ni ihinda ria guthama ariu na ithe witũ. Kana ukagirwo hau kero muthuri uyu waku ri hena mundu abataranitie akahe higo. Tora boro tare ya higo ni irarikire. Ngai ukirai andu meyendetie na mekwendia aria angi nginya menine. Ngai ni atuiguirire tha. Uyu ni uhoro muritu na niguwaria ona ingikiaga gukiwaria ri njikare ona gura ndeithia naki. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria imoigue na munyite. Na thikiririe wega mutumia uyu muthuri mwanake muiritu ona mwana munyinyi. Tiganai na icera ria andu aria matetikitie ona atia. Nio mekuhuthirwo kwendia matu maku na maitho maku na ngoro yaku na higo ciaku. Andu acio matetikitie ona atia. Ne acio katari andu akiruka giki kiremu. Githi matiaririo andu a Korintho wa mbere 6. Tigagai kuyohania na aria matetikitie ona atia. Riu matiguthigana ngari yaku. Ngari tiri na mbeca. Matiguthigana mugunda waku. Ariu na arithe witu na muthikiririe na munjigue. Meguthigana higo ciaku. Meguthigana mwiri waku. Meguthigana rurimi ruu rwaku. Andu a matetikitie ona atia. Thama hari andu a matetikitie. Ngai uyu ni Ngai utaracenjia. Na kiugo kia Ngai leke gitutongorie maundu-ini mothe. Akorintho wa mbere 6. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ukwenda kuigua undu ungi kana twambe tukinyie hau? Atumia mugutunywo ciana mukiongithia tondu thi ni irorire. Mugutunywo ruciaro rwanyu rwi nyondo-ini. Mugutunywo ruciaro rwanyu rwi nyondo-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Taingira dini walaini ya 11 twathomeno verse 1. Riu ri mundu wanyu agia na undu na mundu ungi wanyu githi ni gweta etaga na guthii gucira nake mbere ya andu aria matari athingu na ti mbere ya andu aria amure. Ngai arotuteithia. Ngai witu ni mwihokeku. Na inyuĩ ũmwe rĩ nĩ ũguo mwatarie. Na inyuĩ amwe rĩ nĩ ũguo mwatarie. No nĩ gũthambio mwathambirio. Kwamũrwo nĩ mwamũrirwo mũtuĩke atheru. Nĩ gũtuo mwatuirwo athingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo.
ona nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũtige kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Kĩruka kĩremu, rekei tũthame. Mwathani arogocwo mũno. Rekei tũthame, tũthagathage indo citũ cia thama. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ tofauti ya gũciara mwana ũmũneane, na nĩ harĩ tofauti ya gũtunywo mwana. Ngai ũrũiguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩaku tha. Ngai ũrotwarana na athuri aya na atumia, ũromaiyũrĩrĩria na wega waku, ũrotũma mahote gũthama maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Oi oi Ngai mũigua tha, Ngai tha ciagaga mũthenya ũmwe thĩ ĩno, nĩwe wamĩũmbire hamwe na igũrũ, nĩguo kiugo gĩaku gĩtũre kuo. TV ĩno nĩ kũhora. Akorintho wa kerĩ 6:14. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Tigai kwĩyohania na andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu. Tigai kwĩyohania na andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Rũciũ ũkohihinye batoni ĩno nĩ kũhora kĩrĩa tawa maya. Ihiga rĩu nĩ gũthira rĩrathira. Bwana asifiwe sana. Akorintho wa kerĩ 6:14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama. Mũrũ wa mũndũ, nĩ gwathwo ũrathwo, nĩ kwĩrwo ũrerwo, nĩ kũrutwo ũrarutwo, nĩ gũthomithio ũrathomithio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Atĩ tigaga kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie. Akorintho wa kerĩ 6:14. Andĩka handũ ndũkae kũriganĩrwo. Tigagai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Ndenda gũtarĩria hanini ũhoro wa icoki. Ũhoro ũcio ũrĩ o hau. Icoki mũndũ ekĩragwo nĩ kĩhumo gĩake, na icoki mũndũ ohagwo nĩ andũ a nyũmba yake. Na nĩho hoimaga thimo cia Mũgĩkũyũ nyingĩ mũno, atĩ nyũmba na rika rĩ itiumanagwo. Ndiũĩ kana nĩ ũkorete thimo icio. Mũndũ rĩ, mũndũ nĩ wa nyũmba na rika rĩake na kanitha. Nyũmba na rika itiumanagwo. Ũrakĩrwo atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ wa nyũmba yaku rĩ, tiga gũikara ta mwĩkĩrĩtwo icoki rĩmwe ona wa nyũmba yaku. Tiga kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Nĩ ũndũ rĩ, kaĩ ũthingu ũngĩkĩiguana atĩa na waganu? Kana ũtheri na nduma rĩ, ingĩkĩgĩa ngwatanĩro na njĩra ĩrĩkũ?
na kio iki nĩ gĩcokeretwo nĩ Amos. Bwana asifiwe sana. No akiarĩtie na fashion nyingĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Ona arĩa marĩ aitũ makorwo nĩ akĩruka kĩremu, nĩ arĩa matuohaga macoki, tũtigane nao, tũthame mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra. Na hau nĩho ngwenda gũkwĩra ũguo. Mũndũ gwĩtwo Isaka erire mũndũ gwĩtwo Esau, rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki, rĩu wekĩrirwo ngingo nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩũkeohora. Tondũ Jakubu nĩ ta icoki ekĩrire mũndũ gwĩtwo Esau, tondũ nĩ mũrũ wa ithe. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũthira. Uge wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgũthira. Tigai kwĩohania na andũ akĩruka gĩkĩ kĩremu ta icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana andũ a Mwathani. Tareke ngũthomere thĩinĩ wa Ezekieli 12 laini ya 3. Tondũ ũcio rĩ, we mũrũ wa mũndũ, thagathaga indo ciaku cia thama ta he munĩko. Umi indo ciaku nja mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra na maitho mao. Nawe ũgĩthame ume gwaku ũthiĩ kũndũ kũngĩ o magĩkwĩonagĩra. No gũkorwo hihi nĩ mageciria ona harĩa marĩ akĩruka kĩremu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndakwĩra ndũrabatarania gũkorwo na guoya. Ndũgakorwo na roho wa guoya ũgĩthagathaga, gũthama ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, ũgĩthagathaga kuma waganu-inĩ uma mũthenya barigici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Magĩkwĩonagĩra na maitho mao. Ũmere niĩ mũranjĩtĩte tũthiĩ ũgo-inĩ no ndigũthiĩ ũgo-inĩ. Baba witũ nĩ mũndũ mũgo. Ndigwĩkĩrwo icoki rĩrĩ rĩa mũndũ mũgo. Tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Tiga uma icoki-inĩ rĩu. Thama mũthenya barigici ũthagathaga indo ciaku cia thama. No gũthama ta he munĩko magĩkwĩonagĩra. Na marakwĩonera na maitho matekĩrĩte macicio. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha tũgĩtua matua ma gũthama. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ waigua nĩ ũgũthama thĩinĩ waguo? Toimbũra no tigane na roho wa maheni. Nĩ ũndũ ũrĩkũ waigua nĩ ũgũthama thĩinĩ waguo? Ndũthame roho-inĩ wa gũita thakame, kũruta mahu. Kĩambĩrĩria 27:39. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Isaka ithe agĩcokia akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we kũndũ kũrĩa ũtũũraga rĩ, nĩ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na ũnoru wa thĩ. Ona ũtũũrage kũndũ kũrĩa kũraihanĩrĩirie na irera rĩrĩa riumaga igũrũ. Laini ya 40, kĩambĩrĩria 27:40. Naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia, na nĩ ũgatungatĩra mũrũ wa nyũkwa. Nĩ gũgakinya atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa, haleluya, nĩ ũkeruta mũtĩ wake wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũũte. Taigua kiugo kĩ haha laini ya 40. Atĩ naruo rũhiũ rwaku rwa njora nĩruo rũgagũtũũragia,
na nĩ ũgatungatĩra mũrũ wa nyũkwa, na nĩ gũgakinya atĩ rĩrĩa ũgatua mĩkwa nĩ ũkeruta mũtĩ wake wa ngingo ũrĩa agwĩkĩrire ũte. Rĩu nĩrĩo icoki, kuga icoki rĩu wĩkĩrĩtwo nĩ mũrũ wa thoguo, mwarĩ wa thoguo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arogũteithia mũno. Ũhote kũruta mũtĩ ũcio wa ngingo wekĩrirwo nĩ mũrũ wa thoguo, ũtige kwĩyohania tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nake. Mũndũ ũcio mũndũ mũgore yohania nake tarĩ mũrũ wa thoguo. Na maandĩko no marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ mũrũ wa nyũkwa cono, mwarĩ wa nyũkwa cono, kana mũrataguo, kana mũtumia waku kana ũ, angĩkwĩra mũthiĩ mũkahoe ngai cia kũngĩ-rĩ, ndũkanetĩkĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gwĩkĩrwo icoki rĩa ũhoi wa mĩhianano ta mũndũ mũciaranĩirwo nake agũkontrolage meciria maku. Ndũgetĩkĩre. Ndũgetĩkĩre. Nĩ gũcokerithia Maathani 13 okorwo ndirahĩtia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aithe witũ. No kĩo no mwĩhia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio rĩ, umbũra uge niĩ ndĩrohithanĩtio na icoki rĩago na aragũri, nĩ ndathama thĩinĩ warĩo. Nĩ ndĩrohithanĩtio na icoki rĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ ndathama thĩinĩ warĩo. Nĩ ndoima thĩinĩ warĩo biũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndoima thĩinĩ warĩo biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai amũrathime. Atĩrĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa cono kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũtumia waku ũrĩa wendete mũno, ona kana mũrataguo ũrĩa mumĩranĩtie ngoro nake, angĩkũhenereria na hitho akwĩre atĩrĩ nĩ tũthiĩ tũgatungatĩre ngai ingĩ tũcihoe, o iria ũtamenyete ũhoro wacio we mwene kana mathoguo, sikubali. Nasikia Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Haleluya. Nĩ mũkwenda tũingĩre raini ya kana. Raini ĩno ya kana nĩ ngwendaga tũmĩcirie na njĩra ĩngĩ, na nĩ ngwendaga ndĩmĩtarĩrie o ũguo ndatarĩria raini ĩno ya kerĩ na ya gatatũ. Na ndikwendaga kũhutĩrĩria rĩrĩa ndarĩkia na raini ĩmwe ngarĩkia nayo, tondũ o raini ĩrĩ na reference ciayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko macio nĩ marapostwo nĩ producer. Ngai amũrathime. Ndĩrenda rĩrĩ ũnjĩre maitho maku monaga kĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ũnjĩre matũ maku maiguaga kĩ ũthamaki-inĩ wa thĩ na ũthamaki-inĩ wa igũrũ.
ari na ithe witũ, ta wĩcirie ũhoro wa munĩko ũyũ ũraheo ũhoro waguo. Nĩ ũwonete, nĩ ũiguĩte, nĩ wonete mbugĩrĩri ĩno, nĩ ũiguĩte mbugĩrĩri ĩno. Ngai arotũteithia. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre atĩrĩrĩ, atige thoni. Thoni nĩcio irĩaga andũ, makaga kuma mawaganu-inĩ matigatige arata ao kuo. Atĩ rĩu mekuga atĩ maigua nĩ ndĩrahonokire. Ũrerwo thiĩ magĩkwĩonagĩra arata ciaku. Ũthiĩ mũthenya barigici magĩkwĩonagĩra. No kĩmainagĩra rwĩmbo Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu, thakame akuĩtheragia mehia akũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩao. Ũine rĩu mũthenya barigici andũ magĩkwĩonagĩra ũtegwĩtigĩra. Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa kĩruka gĩkĩ kĩremu wa mehia ũthame biũ tangĩaho tire kwĩruta niĩ kana ndu to nĩ mũrata warĩ wakwa nĩ tũgũ. Haleluya. Niĩ rĩ, Ngai witũ nĩ atwendete mũno, na Ngai witũ nĩ akwendete mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ waigua mũgambo ũyũ. He kiugo kĩaririo nĩ Jesu Kristo akĩarĩria arutwo ake, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa mũrona na maũndũ marĩa mũreka na maũndũ marĩa mũraigua marĩtio nĩ anabii mbere yanyu. Matiamonire, matiamaiguire, no nĩ mamaririe. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ arutwo a Mwathani. Ona niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũrĩ arathime atirĩrĩri bũrũri, tondũ ũhoro ũrĩa mũraheo rĩ, ũhoro ũrĩa mũrerwo rĩ, nĩ mũraũigua, nĩ mũraũnyita na nĩ mũraũtaũkwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua ũhoro ũyũ rĩ, nĩ ũraũmenya, na nĩguo warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Timotheo 3, atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki. Ũhoro ũyũ wĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gakwa ũmũthĩ, menya wĩna kĩguni ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, angĩkorwo nĩ ũraũigua. Wĩna kĩguni mahinda-inĩ marĩa tũrĩ na mahinda-inĩ marĩa tũratũra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũwandĩki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio naguo ndamũhe wĩ thĩinĩ wa Luka 10 kwambĩrĩria 23. Atĩ nake akĩhũgũrĩra arutwo ake akĩmera atĩrĩ, hatarĩ mugio gũkena rĩ
nĩ maitho marĩa monaga maũndũ marĩa inyuĩ muonaga. Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ anabii ona athamaki aingĩ nĩ mendaga kuona maũndũ marĩa inyuĩ muonaga na matiamonire. Magakĩenda kũigua maũndũ marĩa mũiguaga na matiamaiguire. Nĩngũgũcokerera ĩyo Luka 10 kwambĩrĩria 23 na ũthikĩrĩrie wega nĩgetha tũcoke tũrĩkie na reference ya mũico. Nake akĩhũgũrĩra arutwo ake mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akĩhũgũrĩra arutwo ake akĩmera inyuĩ, akĩmera atĩrĩ, hatarĩ mugio gũkenarĩ nĩ maitho marĩa monaga maũndũ marĩa inyuĩ muonaga. Nĩgũkorwo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ anabii ona athamaki aingĩ nĩ mendaga kuona maũndũ marĩa inyuĩ muonaga na matiamonire, magakĩenda kũigua maũndũ marĩa mũiguaga na matiamaiguire. Ũguo no taguo ndamwĩra na inyuĩ gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai. Mũraheo ũhoro ithaa rĩrĩ na rũciũ kĩroko no mũkaheo. Jesu amerire hatarĩ mugio, na niĩ njuge hatarĩ gũthimĩrwo, hatarĩ kuorotwo. Ũyũ nĩ wendo mũnene wa Ngai. Ũyũ nĩ wendo mũnene wa Jesu mũrĩithi. Ũyũ nĩ wendo mũnene wa Ngai ũrĩa ũrĩ hoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kana nĩ twanyitanĩra. Scripture icio ciothe nĩ tũgũciandĩka handũ nĩgetha tũkamũikĩria mũgathoma. Ona ikĩhighlight ũkandĩka ona haha woro-inĩ. Na Lucy nĩ atwandĩkagĩra na Gĩthũngũ. Lucy kaĩ gwathire atĩa? Wĩha? Ũcio nĩ wĩra waingĩhire. No ti ũrũ gũkĩandĩkĩrwo na Gĩthũngũ. Na kũrĩ ũguo atwandĩkagĩra na Gĩthweri. Tigai kũgwa, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩra. Na ici no atwandĩkagĩra na Gĩthweri, twandĩkagĩrei Gĩthweri, Gĩthũngũ, Gĩkũyũ, na gũkũ studio tũkamwandĩkĩra na Gĩkũyũ, tondũ nĩkĩo ndĩrahũthĩra, nĩkĩo ndĩrenda mũkandĩkĩrwo nakĩo. No haha no mwandĩke na Gĩthweri, no mwandĩke na Gĩthũngũ, na wahota gũshare mũno ũgashare. Ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai amũrathime. Nĩ tondũ tu wa gũthikĩrĩria. Nĩ tondũ tu wa kũnjĩrorera ngĩaria mũgambo wa Ngai. Ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Ngai aromũiguĩrĩra tha. Na Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Mũririkane mũthenya wa Kiumia twĩna mahoya. Nĩ tondũ wa kũregana na kĩruka gĩkĩ kĩremu ũrĩa gĩkĩte setting ya mĩtino. Na tũrũgame mwanya-inĩ tũharaganie magongona maya mothe. Na Ngai atũteithie. Naguo mweri 6 nĩguo tũgakorwo tũgĩtũngana Monday prayers. Na tũgatũngana tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa maciaro ma mbere. Ngai nĩ atũteithie. Ngai aromũrathima. Na Ngai aromũhe hinya.
na Ngai aromũtoranĩria. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Rũciũ tũkaria ũhoro wa raini ĩno ya kaigana. Twaria raini ya kaigana. Oi. Ya gatatũ. Raini ĩno ya kana nĩ tũkaria rũciũ. Ngai atwĩtĩkĩria. Nayo tũigue references ciayo. To nĩ nyingĩ, ndĩrakwĩrire nĩ nyingĩ mũno haha itingĩthira. Na ngwĩciria nĩ mwetĩkia. Kei tũhoe. Na ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku ũrute. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndaria ũtugi wa Ngai. Maũndũ marĩa twathoma nĩ maku, wĩtĩithie namo. Wĩgocithie namo. Reke tũgũtĩithie namo na tũkũgocithie namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Reke tũhũrĩrwo rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ. Mbara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩngwĩhokete Ngai wakwa. Twĩkĩrwo rwĩmbo rũu rũkorwo rwĩ rwa kuuma kahora kahora kahora. Rũciũ twĩkĩrwo rwĩmbo rũu. Na Ngai nĩegũtũteithia. Tuonane rũciinĩ.
andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa akehotha na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra.